Kuma thaa thita cia ũtukũ wa ũmũthĩ, thogora wa betũrũ gũkũ Nairobi ũkuongerereka na ciringi 6 na kũhinga ciringi 92 na ing'otore 90 o lita. Nayo ndithũrũ yambatĩra na ciringi 9 na ing'otore 50 nginyagia ciringi 83 na ing'otore 20 harĩ lita. Ahũthĩri a maguta ma tawa nao nĩ megũkorwo makĩrikarika mĩhuko-inĩ yao nĩ gũkorwo maguta mau rĩu makwendio ciringi 61 na ing'otore 40 harĩ lita, ũcio ũrĩ wongerereku wa ciringi 3 na ing'otore 40. Kũringana na ERC, thogora ũyũ mwerũ ũkũrũmĩrĩrwo kwambĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ o nginya tarĩki 14 mweri wa kanana mwaka ũyũ. ERC yugĩte wongerereku ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ kwambata gwa thogora wa kũrehe maguta macio gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatano nginya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.